Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathi na mbere wega. Samidoh o ringi ni arekereria ndumiriri atiga andu megegeire aingi makiria aria makorwo makiona ndumiriri amandika nenda-ini ciake cia ukinyaniria makorwo magitugwo na ciuria nyingi muno, kwana Samidoh ni akorwo agiitururira Edday Wendo undu andu aingi matagwiciragia no ukorwo ukihanika. Samidoh ni onekana kwaririria wendo wake na Edday uri uri kuraya nake, kwana riu agikaraga America hamwe na ciana ciao, na akorwo akiuga ati if the love they have is real ni makuonana ringi, akiuga ati no mage kuonana ica ikuhi in weeks kana months or years, but muthenya umwe ni ugakia na makorwo magicamania ringi. Ndumiriri ino nayo Edday ni agikorwo akirekereria mwena wake wa social media na agikorwo agitiga andu na ciuria makiria, kurionekana gukorwo akiariria mundu fulani akimwira ati they should live muturire wao wega by practicing it, live your best life by practicing it, na akorwo agiikia gabica gaka na hau andu niho makorwo makiringithania ndumiriri iyo Samidoh agikorwo akirekereria na miario iyo Edday agikorwo akiaria mwena wa social media ciake, makionekana o eri ta marathie na mbere na guikaniria ciugo cia wendo na ciugo iramarehe hakuhi na each other gutumira social media ciao. Oroho Samidoh akionekana guikia ndumiriri ironania ati na mafiu ni arikanitie na maundu megieke na Karen Nyamu. If the love is real, I'll see you again. Maybe not in weeks, not months, or even years, but at some point we'll connect again. Next time we'll do it right. But for now, we were just two strangers with each other's secrets and memory.